kũgeithia mũrata wakwa Mũkenya ũrĩa ũranyita rũthiomi rũrũ o harĩa hothe ũrĩ. Marĩtwa makwa nĩ Sarah Irara Dryden. Ndĩ Mũkenya no njikaragĩra mwena wa Amerika. Na ndoka haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ nĩ harĩ na mũtumia ũreta Elizabeth Rari. Nĩ akoretwo akĩgera ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria kũiya Akenya na njĩra ya kũhũthĩra mbica ciakwa na mũthuri wakwa. Na mũno arongoreirie andũ arĩa Akenya arĩa marĩ mwena wa Gulf countries. Mbica ciakwa nĩ ciarahũthĩra Facebook na WhatsApp. Na thia Facebook akarĩria andũ akamera nĩ akũmacarĩria wĩra mwena wa Amerika na mwena wa UK. Na mambĩrĩria kwaranĩria hau akamera ndahũthagĩra Facebook mũno, kwoguo akamahe namba ya WhatsApp. Na WhatsApp namba ciake nĩ akoretwo akĩhota gũcenjia. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakinyĩirio ndũmĩrĩri nĩ aiya mũndũ, nĩ atunya mũndũ mbeca ahũthĩrĩte thimũ ya Amerika, na ica ikuhĩ nĩ arahũthĩrire thimũ ya UK. Kwoguo nĩ ahotete gũkorwo agĩcenjania namba cia Amerika na cia UK, na akahũthĩra mbica yakwa ĩrĩa twĩna mũthuri wakwa. Mũthuri wakwa nĩ mũthũngũ, kwoguo andũ mona mbica ĩyo ya mũthũngũ rĩ, meciragia nĩ ma nĩ megũteithĩka. Kwoguo niĩ ndĩrenda kũhuha coro na kũmũmenyithia inyuĩ a Kenya wenzangu, mũrutaga wĩra na kĩo mwena wa Gulf na arĩa mwĩ mwena wa Kenya, mũragerera mahinda maritũ na mũracaria mĩaramano, mũtikagwe mũtego-inĩ wa Elizabeth Rari. Nĩ tondũ ũcio nĩ nguga nĩ con woman, tondũ nĩ andũ arahenia atĩ nĩ akũmacarĩria mawĩra na makamũtũmĩra mbeca, na nĩ atunyangĩte andũ mbeca na ũhoro ũcio ngaigua ũtakũngenia. Nĩkĩo ndĩrongire njoe ikinya njũke niĩ ndĩyarie. Ndireyaria ndĩtetere, no ndĩreyaria nĩgetha ngũteithie we Mũkenya mũhinyĩrĩrĩku ũracaria mĩaramano, ndũkae kũgwa mũtego-inĩ wa Elizabeth Rari. Ndamũthaitha mũkinyanĩrie ndũmĩrĩri ĩno o kũrĩa guothe mũngĩhota, na mũno andũ arĩa mwĩ mwena wa Gulf, arĩa mũraigua rũthiomi rũrũ, mwĩre andũ arĩa mataraigua rũthiomi rwitũ memenyerere mũtumia ũcio ũreĩta Elizabeth Rari, nĩ tondũ nĩ con woman, nĩ karĩa nĩme ũrĩa ũrahũthĩra mbica ciakwa na mbica yakwa na mũthuri wakwa kũiya andũ akĩmahenia nĩ ekũmacarĩria wĩra mwena wa Amerika na UK. Mũngĩka ũguo, Ngai witũ.